we Inoro FM munamene mutoko haririirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha atatu a borithi cia Mũhohio nĩ moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ mbatonia cia mahiũ itũũra-inĩ rĩa Mathikasa Meriti kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo. Mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩu Michael Kioni oigĩte maabitha acio mahithũkĩirwo makĩrangĩra mahiũ nĩ ekinaĩ acio arĩa marekwo mekumĩte kaunti-inĩ mariganĩtie ya Samburu. Abitha ũcio wa wathani wa matũũra hamwe na ũguo oigĩte ta thirikari nĩ mehianĩte gũcokia thayũ itũũra-inĩ rĩrĩ kana itũũra-inĩ rĩu rĩrĩ kũrĩ na wagagu mũingĩ mwena ũcio. Ngero ĩtabanĩtio ndĩkũ ithatũ thutha wa andũ angĩ atatũ kũragwo nĩ mbatonia cia mahiũ kaunti-inĩ mariganĩtie ya Meru. Jana Samburu wameingia eneo la Merti upande wa Chari, wakakuta wafugaji wa upande wa Merti huko upande ya Kurobisan, wakawashambulia, wakaambush na wakawaua watu watatu. Tunafanya mikakati ya kuhakikisha wameondoka katika hilo eneo. Tuko katika hiyo harakati. Hapana, ni NPR, ni wafugaji na ni NPR. Walikuwa katika hali ya kuscout malisho, wakaenda wakakuta hao wa Samburu, wakaadvaisiwa na wazee wao warudi. So waliporudi wale wa Samburu wakawafuata nyuma na hawa hawakujua, wakawakuta pahali walisimama kupika chai, wakawaambush. Na ningeomba tu watu wananchi wakuwe calm. Kama serikali tunashughulikia hayo mambo, tutahakikisha ya kwamba waliofanya hicho kitendo wamekabidhiwa kwa sheria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie macibũ hamwe na anini ao gũteithĩrĩria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ matũũra-inĩ. Oigĩte maabitha acio marĩ na itemi inene harĩ kũhukia ciĩko cia ũici wa mahiũ na wĩkinaĩ ũrĩa wagithĩtie mũingĩ thayũ icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũthomithia macibũ nĩguo kũgacĩrithia mũrutĩre wao wa wĩra. President na Murkomen mekwaragia hĩndĩ ya kũrekereria macibũ na anini ao makĩria ngiri arĩa marĩkĩtie mathomo megiĩ wĩra wa mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kũrekereria macibũ hamwe na anini a macibũ arĩa matirihĩte mathomo mao thukuru-inĩ wa kũruta maabitha a borithi wa Embakasi A mwena wa Nairobi, President William Ruto akũngũire macibũ hamwe na anini a macibũ aya arĩa marĩkĩtie mathomo mao, akĩmoria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kũrĩ na ugitiri wa kuigana kuona nĩo makoragwo marĩ hakuhĩ na mũingĩ. Tuko na changamoto ya mambo ya ukosefu wa usalama. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na tatizo katika sehemu mbalimbali, wizi wa ng'ombe, banditry, wahuni, wakora wanawasumbua wananchi na kuleta maafa. Katika hizo sehemu zote mimi nataka niwaulize nyinyi kama officers, frontline officers, wale officers wa mstari ya mbele, nyinyi ndio mtatusaidia kujua hawa watu ni kina nani, kwa sababu haiwezekani wahalifu waishi mahali popote Kenya pasipojulikana, kwa sababu tuko na chief na assistant chief kwa kila kona ya taifa letu la Kenya. Na kuona kaingĩ macibũ nĩo makoragwo magĩtwarĩrwo macira ma haranio cia kĩmũciĩ, President William Ruto nĩ orĩtie macibũ aya gũtigĩrĩra nĩ maratuithania haranio cia mĩciĩ na gũtigĩrĩra atumia oro ũndũ ũmwe na athuri nĩ agitĩre. Ningependa pia kusema maneno pia ya gender-based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Women are our mothers, they are our sisters, they are our wives, they are our daughters, and we must protect them. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũhe mathomo kũrĩ macibũ na anini ao nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na gĩthomo kĩiganu rĩrĩa mararuta mawĩra mao. The greatest number of the near 6,000 wamekaa for more than 10 to 15 years hapa. A greater percentage of almost 80% hawajawahi kuenda any training anywhere. So Your Excellency, this is historic because training is extremely important. Inahakikisha kwamba inawapatia skills ya kumanage ile kazi wamekuwa wakifanya huko mashinani. Hawa ma-chiefs, Your Excellency, ni multipurpose, na assistant chiefs ni multipurpose officers wa serikali. Wanatumika kwa kazi tofauti nyingi sana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro
muciĩ wa Tũginotana. Itumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ arutani a mathukuru ma junior secondary kũrĩa taũni-inĩ ya Nyeri nĩmamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũhũthĩri wa nenda na mĩtambo ya kĩrĩu. Nĩ gĩthomo gĩkũmateithia gũthomithia arutwo rĩrĩ gĩthomo gĩa CBE kĩrakuruhania maũndũ ngũrani arĩ nĩ hamwe na ũhũthĩri wa teknolojia ya kĩrĩu. Na aramatia gĩthomo kĩu nĩmathingatĩte thirikari ĩhĩmbĩrie gĩthomo kĩu nĩguo gũtigĩrĩra arutani othe nĩmagunĩka nakĩo ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo aratũmenyithia. Arutani a mathukuru ma junior secondary kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni nĩmamũkĩrĩte mathomo ma mĩtambo ya kĩrĩu marĩa makũmateithĩrĩria gũtwarana na mahinda. No rĩu ciana cirĩkaga maũndũ arĩ cio cigethondekera akorwo nĩ programming iyo cikeĩkĩra mwana ena freedom ya gũthondeka kĩrĩa gĩothe arenda under the guidance ya mwarimũ. Koguo nĩ gĩthomo tũrona kĩega mũno na nginya ithuĩ arutani ona tũtarĩ tũragĩkinyĩria arutwo nĩ tũrona nĩ gĩthomo kĩega na tũraigua gĩgĩtũkenia ithuĩ enyewe. Motivated mũno gũka gũthoma nĩguo nani transfer the same to ciana iria ndĩrathomithia which will have a yokona impact njega mũtũrĩre-inĩ wa ciana icio. Arutani aya makiuga hau kabere marahinyĩrĩrĩkaga kwaga gũthomithia mathomo maya kuona matirakoragwo na ũmenyo ũrĩa marĩ naguo. Before program ĩno rĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tũgĩthomithia arutwo tondũ wa mbere tũrarĩ na thĩna mũingĩ tondũ CBE yambĩrĩria twarutirwo high schools tũkĩrehwo gũkũ gũthomithia CBE no kĩndũ gĩgĩtwo infrastructure nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũreheire thĩna mũno tondũ tũtirĩ na indo cia gũthomithia ciana ici. Ũgakora kũrĩ party cia gĩthomo batiĩ gũthomithia no ndũrĩ na knowledge ĩyo na ndũĩ ũkũmathomithia atĩa cause ndũrĩ na information ndũrĩ na skills cia batiĩ gũkorwo ũgĩtransfer kwĩ ciana icio. Gĩkundi gĩa Science Innovation Africa ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa Homo wa Matinga Foundation nĩo maratabania mathomo maya thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Ũyũ nĩ wa Homo wa Matinga na ndagĩtarĩ Joshua Gĩkonyo wa Science Innovation Africa. Program yo despite gũkorwo atĩ nĩ thĩinĩ wa curriculum nĩ tũkoretwo tũtagũkorwo tũgĩthomithia ciana citũ na tũrerutĩra niĩ ta mũndũ kĩũmbe ta senator wa Nyeri nake na organization yake NGO yake tũranyitana nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia arutani a Nyeri aja primary na JSS kwambĩrĩria mwaka ũyũ makorwo magĩthomithia ciana cukuru nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna ĩgũka cukuru cia Nyeri ciothe gũkorwo atĩ mwana agĩkinya grade 9 gũtirĩ ũtoĩ kũhũthĩra computer. Magũkorwo makĩgererio thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ mũrutwo ũcio akĩrĩkia kũgraduate akiuma thĩinĩ wa JSS Junior Secondary School aingĩre Senior Secondary School nĩ agũkorwo arĩ na foundational, the kid will be foundationally equipped. Ũguo mwana ũcio nĩ akũhota kwa advance na computer studies nikio ũkũhota kuona rĩu tũkĩrĩkia gwĩko arutwo arĩa magũkorwo magĩthiĩ for computer science magũkorwo marĩ ingĩ gũkĩra mbere. Rĩu thirikari ĩgĩthingatwo kũnyitanĩra na ikundi ta ici nĩguo gũtigĩrĩra arutani othe marĩ na ũũgĩ wa gũthomithia arutwo mathomo maya. Reke metĩkĩre kũrehe resources into this so that we work together. We have the skills, no resources nĩcio iraga. Ũguo korwo thirikari no moke matũ support thĩinĩ wa program ĩno. Gũtirĩ mwarimũ ona ũmwe thĩinĩ wa Nyeri County, gũtirĩ mwarimũ ona ũmwe thĩinĩ wa Kenya ũgũtigwo na thutha. Nikio tũrauga tũrĩambagĩrĩria grade 4 tũthiĩte na mbere ũguo na nikio twacira twarĩkanĩra tũcoka gũthondeka symposium macindano nĩgetha ciana citũ igatiga gũcindana kũhũra mũbira o gũteng'era magacindana gwĩka programming tũgeciria atĩ tũkwenda kũiga Nyeri in the digital map global map ya digitally makorwo magĩka maũndũ marĩa ciana iria ingĩreka thĩ icio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Tũingĩre Naikuru kũrĩa arĩmi na harĩrĩria a mbegũ cia kĩndũire kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ matũgĩrĩte itua rĩa igoti rĩa Machakos rĩa gwĩtĩkĩria gũciarithania na kwendia mbegũ icio. Mũcirithania Ronda Ruto no ũraheanire mwerekera ũcio akiuga arĩmi acio marĩ na wĩyathi wa kũhanda, kũramata na kwendia mbegũ icio iria ciahũthĩkaga mĩaka-inĩ ya tene, na arĩmi acio moigĩte mbegũ icio ciĩna ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ, tũtambi hamwe na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert wa Mainara tũmenyithia. Nĩ ikundi cia arĩmi gĩceceni-inĩ gĩa kũiga mathomo na wĩigi wa mbegũ gĩa Seed Savers mwena wa Girigiri gũkũ Naikuru. Arĩmi magĩkũngũĩra itua rĩa mũcirithania Ronda Ruto rĩrĩa maugĩte nĩ cabi njerũ harĩ gũtheremia ũrĩmi wa kĩndũire. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa igoti gũtũhe rũtha wa mbegũ citũ iria cia ũndũire, mbegũ iria ithuĩ tũrĩ arĩmi iria tũkoragwo tũgĩtĩra. Nĩ mũthenya tũratũire twetereire na gĩkeno, yani ngoro citũ nĩ ciratũire cietereire atĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe
gwĩtĩkia tũkorwo twĩna right ya indo citũ. Hamwe na mawatho marĩa makoretwo mahatĩkĩte ũcenjania wa mbegũ ici no ciarithania wacio nĩ faini ya kĩmanjĩka kĩa mirioni 1 kũrĩ ũrĩa wanyitĩkana agĩka guo. Ĩndĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mawatho marĩa marũngĩtwo nĩ igoti na kũhe mũrĩmi wĩyathi wa gũciarithania mbegũ ici. Nĩ tondũ rĩrĩa tũrahandaga irio citũ nĩ tũrakoragwo na guoya wa kũrigwo atĩrĩrĩ, mbegũ ici citũ rĩ ndũngĩenderia mũrĩmi ũcio ũngĩ tondũ ndũhetwo rũtha na ndũtĩkĩrĩtio ni watho. Kwa sababu ya sheria ambayo ilikuwa imewekwa, ilikuwa ni hatia wewe ukipatikana ukishare hizo mbegu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa kuogopa, na pia tulikuwa tunafanya tukijua kwamba tuko chini yani sheria haijatulinda. Rĩu nĩ tũkũhota gũkũria mbegũ ici na njĩra nene mũno na gũthomithia andũ ũhoro wa mbegũ ici tũrarĩma, mbegũ ici tũtarahũthĩra ndawa. Arĩmi aya maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku makoretwo na mbara magoti-inĩ na makĩria igoti-inĩ rĩa Machakos, kũrĩa hamwe na mawatho maya nĩ arĩmi kũruta kĩmanjĩka kĩa 200,000 nĩguo kwandĩkithia mbegũ njerũ, ndeto ĩrĩa rĩu nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Mbegũ icio citũ cia ũndũire rĩ nĩ mbegũ njega mũno, mbegũ ĩtathecagwo nĩ mbũca na ihenya, mbegũ ũkũruta mũgũnda ũkamĩcokia mũgũnda, na mbegũ ici rĩ nĩ iria itũrĩte irĩmĩtwo nĩ aguka na maguka na cũcũ aitũ, na mbegũ icio no cio tũhandaga. Mbegu zetu za kiasili, ile ni mbegu ambayo imezalishwa pale milele na milele. Kwa hivyo hata kama ni kiangazi itaenda na hiyo kiangazi, kama kuna mvua nyingi itaenda na hiyo mvua nyingi, tofauti na mbegu ambayo kwa mfano imezalishwa Kitale na unaambiwa kwamba upande hiyo mbegu, wakati inafika jua inatoka kidogo unapata kwamba hiyo mbegu inaangamia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Faith Gitau nĩ orĩtie mũingĩ na makĩria arĩa marĩ hiko-inĩ methemane na mbara cia kĩmũciĩ, na mwaka-inĩ ũyũ atumia marahinga 7 na mũndũrũme ũmwe nĩo moragĩtwo kaunti-inĩ ĩyo kumana na mbara cia kĩmũciĩ. Arĩtie rĩrĩ ũkũngũĩri wa ndukũ 16 cia kũhũrana na ngũĩ na mbara cia kĩmũciĩ ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Akĩaria mwena wa Ndemi Kĩbeberi hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball gatagatĩ ga timu citiganĩte cia airĩtu, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau orĩtie mũingĩ gwĩthema na ngũĩ cia kĩmũciĩ, akiuga kĩhiko kĩngĩrema nĩ kaba gũtigana handũ ha kũgerana ngero. Haro iria tũkoretwo nacio mĩciĩ no mũhaka ithire, na nĩkĩo tũrauga it must stop. Nĩ tondũ ikuũ nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno Nyandarua, andũ nĩ moraganire mũno Nyandarua, na ngauga wega ũngĩigua biũ kĩhiko nĩ kĩremire, tafadhali eherera handũ ha gũikara ũkoragwo. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ morĩtie thirikari nene yo hamwe na thirikari ya kaunti gwaka mũciĩ wa rĩũrĩro nĩguo gũthaitĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ thutha wa kũhonokio. Nyandarua ndũngĩruta mũtumia ũrahũrwo kwa mũthuri wake atarĩ na gwa gũthiĩ. Tũtikoragwo na rescue center kana safe house kũrĩa ũngĩthiĩ ũhe mũndũ ũcio wĩikaro rĩngĩ nginya mũrũmĩrĩre kĩhoto gĩake na kĩoneke. Koguo nĩ ndĩroria thirikari nene ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na atongoria a gũkũ kaunti. Ta rĩu mũtumia ũyũ wa Nyandarua wathurirwo wĩtagwo Honorable Faith Gitau akoretwo hands on, gũtirĩ kesi aiguaga ya GBV akaga kũrũmĩrĩra. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa manahutio na njĩra nene nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ, magĩtarĩria ruo rũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra rĩrĩa ngero ciumanĩte na ngũĩ cia kĩmũciĩ ciahanĩka. Kana rĩakwa kũrĩ aciari nĩ rĩrĩa maũndũ maritũha maga consider ciana, tondũ ciana nĩcio igeragĩra maũndũ maritũ mũno. Rĩu ta pati itũ mami nĩ atũraga omagĩrĩria mũno, akomĩrĩria nĩ ũndũ wa ithuĩ, no mũico agĩũka kũragwo na ithuĩ nĩ ithuĩ tuokire gũcaba. Rĩu ingĩhoya aciari maũndũ maritũha kaba mũgatigana mũkarera ciana mũtiganĩte handũ ha gũka gũcũngĩrĩria maũndũ ta maya kũragwo kana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa ngwatanĩro ya Atarani kaunti-inĩ ĩyo nĩ ĩcakaĩte gũcokereria kwa njohi cia thumu gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Moigĩte kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe ya iria itoretio nĩ ũrogi ũcio ũrĩa wanangĩte na gũthũkangia makiri ma bamĩrĩ. Matongoretio nĩ mũthikabu John Mwangi. Atarani acio morotete honge cia thirikari nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kundĩra maitho onjoria arĩa maratheremia biacara icio. Oigĩte ona iceceni nyingĩ cia kũrũnga mĩtugo iria mahingũrĩte gũteithĩrĩria arĩa matoretio nĩ njohi icio nĩ cihingi
mathitũkĩtwo kumana na wagi wa ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Njohi iria cianyuagwo nĩ aciari aitũ ciarĩ cia igwa na njohi njega mũno, yarĩ ta irio. Njohi iria cirokire njohi cia gũthũkia seriously. Number 1 nĩ nakorwo tukanĩtio na ndawa ingĩ cia gũthũkia system ya mwĩrĩ. Njohi ĩyo nĩ ĩrekĩrwo bangi, njohi ĩyo nĩ ĩrekĩrwo maũndũ mangĩ, na ĩrekĩrwo bangi. Number 1 ĩambagĩrĩria gũthũkia kĩongo, ĩkarehe mental problem, na njohi yathũkia kĩongo kĩa mũndũ rĩ, I am telling you, mũyuthi waku, mwanake waku, mũirĩtu waku arĩmbihavaga ta mũgũrũki. Njohi, bangi, mĩra, indo icio ciothe mũrona tarĩ social and drugs iracoka gũtuĩka ruo rũnene mũno nĩ ũndũ irarehere mũndũ mental problem. Nĩ tũkũria thirikari please teithĩrĩria rehabilitation iria cikuo, nĩ ituo kũndũ gwa gũteithĩrĩria community, ona nĩ maheo program na matigekĩrĩrwo a lot of restrictions, tondũ rĩu thirikari ĩngĩtuĩka so strict with rehabilitation iria cikuo itingĩrani na itigũteithia andũ, na nĩ andũ megũkua twĩroreire, nĩ ũndũ andũ ona twagithia hinya andũ arĩa mena interest iyo na mena passion iyo ya kwambĩrĩria rehabilitation, then they die. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hĩndĩ ĩrĩa yothe meciria ũhoro wa ũthaka, ririkanaga watho wa mbere ugaga less is more. Tiga kuonekaga wĩmotete indo ingĩ nginya itiratwarana na rangi waku wa ũthiũ kana wa ngothi, ũgacoka ũkoya ũkeyongerera. Ona rĩu ningĩ waigua tũkiuga less is more, tũroiga atĩrĩrĩ, wangorwo nĩ nyarũrũng'a tiga gwĩkĩra iria nene ũkarũmanĩrĩria na mĩgathĩ mĩnene atĩ tondũ nĩ ihinda rĩa mambura ũtice, ũgũkorwo wĩ nja ya ũhoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na
Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni mweri ĩmwe mweri wa December 2025. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũiguatha. Arogathwo twĩrĩgaine November nĩ ĩrathirire. Happy blessed new month of December 2025. Anoririkane rĩu no kĩambia gũtara matuko na thutha nĩ atĩ mwaka wa 2025 watigia thikũ 30 tũhugĩre ũhoro. Mwaka wa 2026 tũingĩre in the next 30 days, na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocoka, na nĩgetha ona tũcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ wega, tũmwĩrekererie, tũmwĩre atũrũmbũiye, tũmwĩre atwane na ithuĩ ndithemba ĩno, tũmwĩre athiĩ na ithuĩ ndithemba ĩno, tũmwĩre atũtongorie ndithemba ĩno, tũmwĩre atũrũhĩrĩre ndithemba ĩno, tũmwĩre nĩ tũbataire mũno makĩria Mwathani ona tũrathime na mbura. Na no ikie request yaku ya mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro kana @Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM, ona page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored, ona me diaspora, ona kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM. Tũrĩ kũu guothe na nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra wega mũno makĩria. Na tondũ rĩ ndithemba rĩ, Inoro FM tũkũrehaire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Chris. Haha nĩ gũkũrũmbũiya gũtigĩrĩra nĩ wamenya Inoro FM in and out, warĩmenya wega, ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra. Na nĩo mũthenya thĩinĩ wa tabaĩra citũ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca bari makiri ma mbeca, wahota gũcokia ciĩrĩa thũkũrie ceceni ya Inoro. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũgacoka ũkorio ciũria ũkaingĩra draw-inĩ. Thiri nĩ hũthũ mũno, star 236 star 2 hash. Ũkĩrĩkia na ũhoro ũcio na ũkĩrĩkania na maũndũ macio, ũgeterera mbeca bari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, kwĩna ciringi 10,000 ũkũririkana mũthenya wa ira kiumia nĩ harĩ na mũndũ ũrainũkire na mbeca bari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 100 cash money. Ĩni ona ũngĩmũria nĩ egũkwĩra etagwo Peter Gachagua. Nĩ arahotanire 100,000. Rĩu ona mbere star 236 star 2 hash wĩhotanire, na ndĩgathakwo nĩ mũndũ takĩrĩ 18 Changamkia Chris nĩ hĩtũkie na ĩgatelefoni BCLB license number 0000297. Na rĩu tondũ no thigũkũ rĩ, View Travel marĩ gũkũma magwĩcirĩtie, marakũbangĩra holiday, magakwĩra ũrenda gũthiĩ kũ, magakwĩra twĩre wĩna mbia cigana, ũgaikara thĩ ũkaranĩria na ũkũgerera thimũ ya 0703 254 254. Na no mandĩkĩre nginya message kwa WhatsApp. Warĩkia ũguo rĩu we makũbangĩre maũndũ maku, ũthiĩ holiday wĩjie enjoy. Na nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũroiga View Travel, moments that matter, memories that last. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra rĩu nĩ thaa 7 ĩna ndagĩka 28. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nao. Ĩni na kũrĩa kwa Jipange na View sasa rĩvero ra ividi rĩ telenovela rĩ, ona thinema cia kĩrĩu na rũthiomi rũrĩa rũrataũkwo rĩ, ũkerorera ũgakorwo ũkĩhotana 50 mũthenya, 500 kiumia, milioni 2 kĩo kĩrĩa kĩnene mũno. No ririkane till number ya 724-177, akaunti namba kũhũthĩra namba yaku ya thimũ wekĩra ciringi 50 icio nĩ point 60. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe warĩkia ũguo rĩu wĩrorere maita maingĩ, na nĩ atĩ ndĩgathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 kũrĩa gwa View Travel. Na ũkĩririkane atĩ nĩ hĩtũkie nega telefoni kũrĩa gwa View sasa, nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB. Jipange na View sasa nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276. Shesheni hakuhĩ nao. Na ndenda wĩthagathage tondũ thutha wa rwĩmbo rũrũ rwarĩ Njeri rwa wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai, tũkorwo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Ikia request ciaku wĩharĩrie tũtwarane rũgendo twĩ hamwe.
ona tuigure iguru riroiga we mwihokeku Ngai we mwihokeku twambagiriria nawe January tugathio December niyo turi riu we mwihokeku Ngai getagwo vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangiri uguo ingiri gukwira we mwihokeku Ngai we mwihokeku Ngai
gutire ngai ungi uhana tawe rwimbo rwega muno rwarecho Jerry ona tara mieri yothe kuma Januari okogwo riu agatwarana na ithwe nginya Dithemba na ni akoretwo ari mwihokeku ni akoretwo ari mwega ni akoretwo ari mutugi na wamukire ngeithi cia wendo wa mwathani uri haria hothe uri na mweri mwega wa Dithemba na ngai atwarane nawe na kurumbuye na kuhotanire na umwirekererie no mwire arumbuye maundu maku mothe na aikarage nawe na thiage nawe na nguririkanie thigũkũ tondu ni nginyu riu hana ithwe na Inooro FM tugwiciritie tondu gitahitano gia changamkia Chris kiha hamwe na ithwe na ni ati urathie thiini wa thimu-ini yaku kahinya *236*2# warikia gwika uguo riu ukarumira makinya ugacokia ciuria ikonie ceceni ya Inooro na warikia uguo ukaingira mutaratara-ini wa kwihotanira 10,000 kwina 100,000 2,500 2,200 na thiini *236*2# na changamkia na Chris gagitha kwa mutagithi me 18 cio thina gukwira meciria uthake na uigiririki na ni hitukie nega telefone BCLB license number 0000297. Oh yes, na riu horo wana kinya hau ndera tuigire kiugo-ini nigetha tuigire mahoya-ini na nigetha ona tuigue iguru ria riroiga na mweri wa Dithemba ona ririkane uhoro wa namba 12 na ririkane ona ria huthiritwo mandiko-ini na ria maundu makoretwo magithie na mbere mandiko-ini ni ati mweri wa Dithemba na namba 12 ni uhoro wa kiambiriria kieru na uhoro wegie ona kwihoka mwathani na ni mweri wa kiambiriria kieru maundu-ini maingi matiganite mweri uyu hari ithwe kana hari mundu wothe turoiga niguo mwisho wa mweri wa mwaka uyu kana niguo mwisho wa mwaka uyu wa 2025 no ni ati hari ithwe niguo mwisho wa mweri no hari ngai kwena kiambiriria kieru kwena maundu meru egutwikira kwena maundu meru egutucenjeria kwena maundu aroka gwika Isaia 43 muhari wa 19 turatarora ni gwika undu mweru naguo ni ugutumuka riu igithe ndigũthondeka njĩra werũ-inĩ haiya ni manatithero uguo niguo mwathani aratwira gatagati-inĩ ka maundu mothe ati ni egũthondeka njĩra werũ-inĩ kũgĩe njĩra kũrĩa tũritũhĩirwo kũrĩa ona hihi mwaka ũtũronaga ũgĩthira twambie kuga mwaka wathira uguo gutire maundu twikite na ni ati mwisho wa mundu niho ngai okagira ndira gukwira atiriri ngai arokugegia tukirikia mwaka uyu wa 2025 ngai arokugegia mweri-ini wa Dithemba ngai arogarura muturire waku na ucenjie mweri wa Dithemba ngai arogwikira maundu maingi na manene tondu hau maundu makirikirira ni ati ngai nihokaga taririkana muthuri gwetwo Ayubu agereire ruo ruingi muno family yake indo ciake mutumia yake mukararia ona kimwira ni torume ngai twamwitikia no kumugeria no gutugeria ona toguo gukaratake makira Ayubu ehetia ukehia thi na iguru makimwira maundu maingi muno makiria no ni ati gatagati-ini ka macio mothe ri ni tondu wa Ayubu kuoneka ari mundu mwihokeku mwitigiri ngai akirihwo kindu kingi na kingi ugithoma Ayubu 42 muhari wa 12 maundu maria mothe Ayubu make makoretwo mathirite na makaharagana na magakinya muthia ngai yake muriha kindu kingi na kingi Ayubu 42 muhari wa 12 yugaga atiriri Jehova agikirathima Ayubu hinda riake ria murigiririo gukira ria kiambiriria akigia na ng'ondu 14,000 na ngamira 6,000 na ndegwa cia kuiganira macoki 1,000 na ndigiri cia migoma 5,000 niki akigia na ariũ 7 na airetu 3 ati ngwire murigiririo na marigiririo maya ma mwaka uyu wa 2025 ngai arogwikira undu mweru ngai arogukira na njira njeru ngai no agwikira undu mweru ndugakue ngoro na ndukorwo ni hinya ona ihinda riri we wethete wira mwaka mugima no gutuike niho kuonera wira we utari mwana no gutuike handi ho kwambiriria no gie uritu mutumia aku arituhe na murathimo na mwana no ukorwo haha niho kwambiriria kugia na indo gutongera ho kuhotanirwo no gukorwo haha no kwambiriria rugendo rweru na muturire mweru na ni atirire muru na mweru wa ithe witu nekei twambiririe mweri wa Dithemba 2025 kwira mwathani ni twihariirie wigocithia na ithu ni twihariirie wike na ithu uri ukiona ni kwagire ni twihariirie mwathani mweri wa Dithemba wigocithia na homwe witu na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na ria barario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rira tuigire mahoya-ini njoke hoe na aria mekwenda kuhonoka na uhoro ni atiriri ati kirikiro kia mundu haria mundu akinyaga mwisho hau niho ngai okagira arogukira
arojokira arotokira na tuonekanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke tũhoe. Nĩtũkũgatha, nĩtũgũgũtĩĩa, nĩtũkũgoca, nĩtũgũgũkumia, nĩtũkwambararia ona tũkũinĩra nyĩmbo, na tũkwĩre ona ngoro citũ nĩigũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Wĩhokeku waku no tũwonete ũgĩcera gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ũgĩtũnyita na guoko gwaku kwĩ hinya kuma twambĩrĩirie Januari rĩu twĩ Dithemba. Nĩũkoretwo Mwathani na mũrĩithi na mũtũteithia mwega Mwathani Ngai. Nĩtũkwenda kumbũra na kũhera mehia na mahĩtia maitũ na twĩrekererie na kũrĩ we. Tũgũthaithia ũtwarane na ithuĩ, ũthiĩ na ithuĩ, tũtongorie, tũtereve, ũtũrĩithie, ũtũmenyerere, ũtũgitĩre Mwathani. Wamũkĩre ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Ona nĩtũkũhera mehia na mahĩtia maitũ, tũtiĩkĩte maũndũ magũkenetie Mwathani. Tũiguĩre tho, tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Wambĩrĩrie werũ mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani Ngai, ũtũkĩre no tuonekanĩre. Nĩtũkwĩhoka mũno Mwathani Ngai, ona tũgũthaithia ũturĩrie mbura. Mĩgũnda nĩ mĩharĩrie, mĩgũnda nĩ kũhandĩtwo Mwathani. Irio ikambia kũhoha na ingĩ kũndũ kũngĩ kũma. Ona ciũria cia ũhoro wa ng'aragu ikagĩa kuo, ona ũrĩa gũgũikara thutha-inĩ, ona ũhoro wa kĩmera Mwathani. Na tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩtũgũthaitha Ngai, tũnyihĩte mũno, ũturĩrie mbura, ũtũhe mbura Mwathani Ngai, na nĩgetha Mwathani Ngai iwarahũre we ũkumbatũraga rũhĩ rwaku ũkanyotora na ũkahũnia ũmbi waku Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana, tũhe mbura, tũhe kĩmera Mwathani, tũkĩre na njĩra ya magania na ha mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkũgatha mũno rĩu tũrambĩrĩria mweri wa Dithemba, na tũirio ciothe njega ciumana na kũrĩ we, thahabu na betha, tũteithie tũgĩe mbia, twĩgomanie mũtũrĩre, tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo Mwathani, tũgũtungate Mwathani, ona tũrũmbũiye arĩa matehotete. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Arĩa matarĩ mawĩra Mwathani ũmarathime namo Mwathani Ngai. Arĩa mena matarĩ wĩra waku mararuta, biacara igĩe umithio, mũtũrĩre ũgĩe umithio. Twĩgomanie Mwathani gũtũũra na gũikara na gwĩtũũrĩra Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Wega nĩ mĩciothe rũgamirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria Mwathani. Ndameneana na kũrĩ we. Ũke na nĩgetha wĩonanie, ũke na nĩgetha ũmĩrũmbũiye, ũke na nĩgetha ũrũgame na ihiko, ũrũgame na arĩa singles, ũrũgame na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ. Ona atumia arĩa aritũ mohoke wega ihinda rĩakinya na matũũre na ciana itũũre. Ona ningĩ Mwathani Ngai, twahera arĩa matarĩ ciana ũmarathime nacio. Ona kũrĩ athimanĩte na ciana wamũkĩre ngatho. Ona rĩu thukuru ihingĩtwo Mwathani ũmamenyerere, no meheranie na mogwati na mĩtino. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ aku Mwathani, no nĩ ũgũtũthara no tũhatũre Mwathani, tũrangĩre no tũgitĩre, tũmenyerere maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai. Mwathani, ona ciana citũ ciaranie na maũndũ moru, njohi, ndawa cia kũrebia, maũndũ me magigism, lesbianism na maũndũ marĩa mangĩ moru Mwathani. Kũinamĩrĩrio Ngai ng'eni, morutani, mogwati, nĩtwaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkwenda Mwathani ũtwane na ithuĩ, nĩtũkwenda ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩtũkwenda kũrangĩrwo na kũgitĩrwo. Twahoya ũmenyereri waku Mwathani, twaria thakame ya gatũrũme bũrũri-inĩ, mĩhaka-inĩ na kũrĩa tũtũũraga, ũtũgitĩre no tuonekane. Ona maigaga ũgitĩri marĩ birithi, mbiraũ na arangĩri, othe ũkorwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũgwetereire, nĩtũkwĩhokete, nĩtũkwĩrĩgĩrĩire Mwathani, ũka rĩu na nĩgetha ũtũteithie no tuonekanĩre. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ arwaru kana arata nendwa ao makarwara Mwathani. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩgwetagwo andũ makainahina Mwathani na makona mũthiro. No we gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani Ngai. Nĩ tondũ Mwathani marĩa maremaga mũndũ we nĩ wĩkaga ta ũrĩa maandĩko maku Luka 1:37 moigĩte. Mwathani tambũrũkia kwa ũhonia arĩa arwaru makĩrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Angĩ me ICU, angĩ me HDU, angĩ me wodi, angĩ makĩnyuĩra ndawa mũciĩ, angĩ metereire maumĩrĩra ma ũthuthuria wao, angĩ metereire gũthĩnjwo, na arĩa Mwathani ona methia ta thaa icio marute kuona ũhotani. Mwathani ririkana arigitani othe no meke maũndũ mega. Rĩu ningĩ Mwathani kwĩna bamĩrĩ na andũ mena kĩeha na maithori, nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao na ũkĩrĩro na ciũria nyingĩ Mwathani. Na tondũ Mwathani Ngai we wĩ hinya na wĩ mũtugi, wega waku ũromaigana, ũromahe thayũ waku, ũromomĩrĩria, ũromateithia Mwathani gwĩtiria nditi ĩno ya gĩkuũ Mwathani, ũromateithia gũtuĩkania kĩrĩtie kĩa andũ makĩa macakaya na maithori, ũromateithia tu Mwathani Ngai na wamahurũkĩte mahurũke ũhoro. Yoka Mwathani tũgweteire, nĩ tũkwĩhokete. Ũka Mwathani ũtũririkane no tuonekane. Andũ aku nĩ megũthiĩ thabarĩ kũraya na gũkuhĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, mahinda maya mathi gũkũ kũrĩa guothe andũ mekũgera. Nĩ twaregana na mĩtino, nĩ tũiga andũ aku nĩ megũkinya thayũ, matigũthirĩra Mwathani ng'endo-inĩ ciao, matikuonjera ng'endo-inĩ ciao, indo ciao itigũthũkanga ng'endo-inĩ cia andũ aku Mwathani. Tũkiuma na tũkĩhũndũka, ona arĩa othe matwĩthĩgĩra indo iria tũkuaga, ona o mamenyerere, twerathĩra maũndũ mega, ona mohotani mweri wa Dithemba. Tũkwenda kũneana andũ angĩ Mwathani mena macira,
ati nigetha kihoto na umacionekane mwathani Ngai aria menjera na rumande othe Ngai mwathani urweyonania ukorwiriria andu aku no maririkane kwina andu mateirio ni meciria mena stress mena depression ni mararigwo ni atia ona roho wa kuruta muoyo uri ogite kuo muno ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tutongorie no tunyite naguo kwaku kwihinya ukoririkane bururi witu utongoria wa bururi u mwathani Ngai kuma president Gitari William Ruto munyinyi wake Professor Kithure Kindiki aria me thirikari cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi yao senators abunge women reps ona nigi MCs aria othe mahetwo tongoria mwena wa thirikari na wa mung'ethaniro mwathani Ngai ni tuonete maundu na magaturigithia hindi ya ithurano mwathani irari kuo nyinyi bukirira bara ngui ona mwathani Ngai wi kuhiri wa ucu wakura maundu-ini macio mothe ni twaguthaitha mwathani tugikinya 2027 utwehererie maundu macio no twehererie roho ucio mwathani Ngai na nigetha bururi wagire ni tuonete ona kundu makanitha magitharikirwo na tear gas ni tuonete ona kundu ciana igitharikirwo na tear gas ni tuonete ona kundu andu makihithukirwo makinyitwo migwate makora na matikoneka angi makoragwo mwathani tuonete andu na makigererio ruo uka mwathani utuhe kiambiriria kieru bururi-ini witu Ngai etwaregana na uici na ugumania no huthiri muru wa indo cia muingire tukwenda mwathani uthamaki waku uke wikwo Kenya utoria ikagwo kuiguru uka mwathani ututongorie no tuthamakire utuhe ona kiambiriria kieru bururi-ini utuhe mwathani hinya no hoti wa kuhota gutura mwathani riu gatagati-ini gaitu kwina andu ma bururi-ini ma murimo mwathani mamenyagiririo kuria mari kuraya na gukuhe mwathani umonekanagira matikanariganirwo niwe mari mabururi-ini mogeni na monage umithio wa mawira mao ona ari othe mwathani tugwetagira tugakwihoka na kirigiriro uturirikana kanitha waku mwathani urugamie uhande wega uririkane ndungata ciaku irugamie no ihande wega uririkane ona kanitha waku uhonokie na matahonokete aria mahonokete maturie kihonoko uka mwathani urwe bara citu uka mwathani ututeithie uka uturirikane uka mwathani utuhature uka mwathani uturumbuye uka mwathani na nigetha kuri andu aku uka mwathani na nigetha unyamarure andu aku uka mwathani ututeithie mweri-ini wa December ni tugwetereire kiambiriria kieru gikeno kieru thayo mweru hinya mweru utoka mweru utorania mweru mwathani uingi wa matuku ni twakweterera na ni twakwirigirira mwathani ona maundu-ini mari mothe Ngai utuigue na witikire guthaithika ni wega ni haria uturutite na haria gututwara ni wega ni mawiko maku na hinya waku munene mwathani na wa magegania tha ciaku ni njigu gituiguagire tha no tutongoragie gitukire no tumenyerere mwathani ona kabla na ro media tukumenyana na kuri wo miririkane mwathani umeke maundu mego mirugamio wego mihande wega ririkana mwathani chairman wito Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia ona family ya uturewe Ngai na mwathani na muriithi na mumamenyereri na mumatoria no monekanagire maundu-ini mari mao mothe thengio ni rugamiriri wothe wa kabla na ro media kuma MD wa Shiraru na rugamiriri aria kiothe tamania na moko-ini maku na aruti wira othe ro media maririkane haria mundu ari na maundu make no monekanagire thengio mwathani Ngai ni Inooro FM rirathime mwathani thengio ni amatuthikagiriria guku mwathani umarathime umeke maundu mega monekanire no mahe uhotani mwathani Ngai ona roboyagia mabataro mao mwathani Ngai amonjoriagiria guku mwathani ona o matheremie no magacire na wongerere angiagia kuonjorithia ona angiagia gututhikiriria ona memereke no na family cio maririkane o mundu rita riake na maundu maria menamo Ngai ugika uguo ona nie ndungata yaku na nyumba yaku tugubataire riu hamwe na macio mwathani Ngai mweri wa Dithemba twe moko-ini maku thie na ithue no twarane na ithue mwathani kwina andu matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kuria kwa X ati Inoroke ikana ati muturu wa mwiro kuria kwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favor kwina angi mwathani maraturora kugera YouTube kwina angi mwathani silent listeners kumaria kurwaria gimaria the aria nina ciana cia ngenge tuiguire tha turirikane tuoyo tutongorie tumenyerere utureithio turangire utuhotanire utunyamarure ututoranirie mwathani Ngai no gomane na mabataro maitu na wigocithie na omwe witu ihoya ria witikio riu na mweri wa Dithemba ona tukiingira 2026 ni twakwihoka na twagwitikia ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 we uma hau na uma na ivataro itikia no wahingirio ni mwathani no ukorwo wi hau nduyaine na mwathani ni ukwenda kumumenya mweri uyu niguo turirikana guciarwo kwa mwathani witu Jesu Kristo na okire nigetha tugie na muoyo na tugie na guokuna ukorwo wi hau na ni ukwenda kuhonoka kuga ciugo ici thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa unjikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo honokia ni ndaguthaitha
kuma riu guthie na mbere nie hau hani wikire rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani. Amen, amen, amen. Thank you Ngai nĩ awahonokia matũrie kĩonoko-inĩ mamenyagĩrĩre ta kĩmayo kĩa ritho no motongorie na umakinyagĩrie wega waku. Arĩa matahonokete mahonokia na mahonokete matũrie kĩhonoko kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Rĩu nĩ wĩtĩkie Ngai no mwĩrekererie na kũhotanĩre na gũtongorie. We wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani. Ũhoyage mũno ndũkagũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko na wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. In Jesus name, amen, amen. Tũkĩinaga rwa Federator rwa Apostle Sammy K rũrũ rwĩtagwo Nisi gũkũ nĩ kwa Inoro. Oh yes. Ũkĩrikane kũrĩa kwa Wingu gũkuona ũigĩrĩrĩku. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ tondũ app ya Wingu harĩa wathi App Store kana Play Store ka download app ya Wingu kana ningĩ ũkandĩka SMS ya kiugo Wingu kũrĩ 20425 na kĩo tũroiga Wingu, let's go. Na ndungata ya Ngai mũtũri wa Maria Vavaneto, iria onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no na ndungata ya Ngai mũtũri Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no thani. Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagĩ gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no thani. mũciĩ gwatu Binotana. Hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no thani ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga no thani. Oh yes, ni ndagwĩta Nisi ndagwĩta njire we nĩwe gũtũtuga na ũhotani na ũtwĩke maũndũ mega
ona motugi na magegania no tuhotanira nikio twagwita nisi twagwita jire ni tondu we Jehova niwe bendera ya ita na niwe gutotoraniria maundu-ini mari mothe ojetekerie nyumiririe family ya Mutigaire Habati Kareithi Macharia aroekaine muno Muisiraeli family ya Habati Kareithi Macharia aroekaine muno Muisiraeli poreni sana mahinda maya marito makiana maithori na pore kuri mutumia wake Peragia Muthoni kana Peragia niguo ikaine Peragia wa Muisiraeli niguo ikaine pore ni gutigwo ni muthuri waku gwetwo Muisiraeli ciana cia nyuja Dieri Macharia Ivrin Jerry Macharia Jo Maina na Eri Maina na macianirwo nao Manase Rugwaru John Mwangi Benjamin Kufaino kaine Benisa na Masenyabura poreni sana family yothe ni kuracemania Oceans Cathedral muthenya thaa 11 ona gwakia mucii Karen na kwina memorial service ade gwakia mucii Karen mweri 7 wa December kwambiriria thaa 9 Mutigaire Muisiraeli agathikwo muthenya wa Tuesday ya mweri 9 wa iri niguo agakorwo agithikwo na Ngai ahe family no yake thayo na momiririe no kage kumarora ona toguo ningi ari othe mwina kihana maithori ari othe murigitwo ni atia ni tondu wa gutigwo ni andu anyu Ngai aromukira na aromuhe njira na aromuteithia maundu manyu magirire kwagira muno makiria ona family ya Mzede gwa Kenya Juu Ira City ori Tok na kuri mutumia wake Catherine Njoki na ciana Kenya Juu Irogo na mundu gwetwo Kivujana Goiri na Muthoni Bogu wa Canada poreni sana na mugake muthika Thursday no mweri 4 wa December kuria Ira City roi Tok poreni sana ona ari angi othe mwina kihana maithori turamuhoera Ngai amuhe thayo na amuhe hotani na mweri wa December atwarane na inywe na ikare na inywe na athie na inywe na arwe bara cianyu ciothe haria hothe muri mwathani aromutoraniria Iona no tuge na riu ndi mugedi na by the way geithanirio kuria ageithirio retired elder kana elder emeritus James Kamau Kangethe wa Kariobangi South ithe wa Jerry ni araritaire muthenya wa ira na okirathimwo ni mwathani ithe wa Jerry retired but not tired ona tugateria riothe turai na ona shika riothe turai na ona haria hothe orari Ngai arokurathima tuko December sasa na riu ndi mugedi na rwimbo no ndiraina ngimugocaga muhonokia yes ne hinya wa Jehova munene wa ita unyitete na riu tondu twe December ari na ari ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha mweri wa December na kurikiriria mwaka wa 2025 na kuingira 2026 Ngai ucio mwega aromurumbu yaromuonekanira arotwarana na inywe na gomanage na mabataro manyu anyumu mwihokage na mumwende na mumumburage na mumwitikagie Ngai ucio aromuhe ugima mwega wa mwiri thayo na uingi wa matuko na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenye mwathani ona mumwende ona ke muru wake wa mumwe Jesu Kristo
kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na ithuĩ mweri ũyũ wa Dithemba, gĩikaranie nawe mweri ũyũ wa Dithemba, gĩikaranie na andũ aku mweri ũyũ wa Dithemba, gĩikaranie na Inoro mweri ũyũ wa Dithemba, gĩikaranie na niĩ na gĩtwaranage na ithuĩ na gĩthiage kũrĩa guothe tũrĩkoragwo rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Mwathani arogwĩkĩra ũndũ mwerũ mweri ũyũ wa December, na wega wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai twarane nawe na itũranagi nawe rĩu o nginya tene na tene. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩũka na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha makĩrĩkia rĩu mwere wa ithe witũ arĩ gũkũ na nĩ Dithemba, nguo nĩ cia thigũkũ. Itonyo nĩ rĩa. How are you doing? I'm fine. How was your weekend? My weekend was fine. Na maombi kwa wingi na kitano kadazi yako ndio kile tondu ndathire gutungata thikiriria reke ngwe program ngiokira ekoro ndathia kuhunjia hiki twarikagia kindu thaa 10 kwina mutungatiri rani turainire na graduation ngithie ni dimes yaga ngiuma na andu mavio haria ndambire kurugama ri ngiamba ngigwitanira na iguru ndakinya mucii ngigwitanira na iguru ngicoka ngiona ni we no ka ni waingira uyu ingirite gukiwa Ngai ni aigua mahoya onde ndaci yako ri na bata Tasi akore na bata muno nataka to magogona macio mothe nginya waigirwo VIP nginya nguigire VIP haria mbere ugo no ra insight ri we no wamonire kabanie ndahoire kabanie ndahoire ndari woire igogona ndakihoire ndiri hoyagira hitho-ini waigirwo hitho-ini ndi ndama hitho nyenda kuigua urera Ngai ahota gukorora hora hitho-ini wirage Ngai ahinya guhinya Nako hinya Ngai ndaigua mahoya ta macio hoyagira handu ndiro ndakuhoira nginya ndakiona nginya uria mukire woka ni njikiraga uguo it's very old ni nginya ndakwira wahingura haria nginya ndaigua nginya itonyo riria wihumbite na ndararikia mo Beyonce Eli otherwise I'm fine ngata yani mutirona nie ndi haha mukenie ni ngi mundu hau Ora ndirarigo. Kana uraigua atia we? Ndaigua yake mundu uraria no tutiramumenya. Mundu ndaguthoma mohoro. Ni Ng'ang'a urathoma mohoro. Ni ndoria ndungata. Ni Ng'ang'a we uraria witagwo atia? Ucio no uraria. No uraria. Tutirakoigua. Kana by the way Inoro in a problem. Ina problem. Ukaigua ari mutako ina manegene. Ithano tikio kinyorona andu a meha hothe. Meha ukariga wote mundu uraria. Ukaigua. Ni kama kuna shida ya mitambo. Unaona ukiongea unasikia ni kama unasikia eko yako. Oima kwa. Unaigua tari kwina eko. Kwina eko. Muthesa itu. Ni ati mukina gata demo. Tuthivira maiki. Mweri ngi utono manyaga ndire baba. Ai, ndo gututhirite ona ni ndire baba. Abanyo ikarama twini. Ona wito ni arathire so atira koguo riu ri. Etho ndungi. Rukora na thade wina kironda. Ni kwanza ndie ndirahona. Ndie ndirahiru ni. Ati wewe muno uyu kidogo. Utakamulate. Neki. Wewe watu warehe maundu matara apply haha. Wetagwo atia na umako na kwerwo atia na kwanyu niku. Muthamaku ni mathira. Ti mathiru. Ni ndi hani ndi gwitikiria. Ekihora gitaro nginya ni urehogoro na nduramenyania. Muturite magathukire tene muno gutuhe. Kutuhe thinacara tumukoreria maceceni. No ria tukumubanga tukumurora na ndona ritwa ria Kristine nene riega reke rikorwo ho hau nani gwitu atire thina ni riega moirwo muge uguo na nogere hale haje by the sa hajetete ni ari namba yakwa haya yes haya ni wira munene waku uguo niguo ni ari namba yakwa abatara ri ndanginduma we ndungitumwo serious mutungitumwo tutikagiriria andu aitheru ukina kinya kinyarana no ndatasio no aigua joy we Atatumo nae ona kainire tondu ari mutheca iture ni kuinga twaingatirwo kuri ari kwakirwa thia gature nondu uri koguo nawe ri sawa Mungu anakuona aliniona kitambo taka tutuya kutenda minute cio ria cia Ng'ang'a mujo tutikwenda twina muturi ni kiki uri kundu guku kamwe na roho ri kwa ndoa kwani nimefanyia nini by the way nimedu nini why are you ganging against me to gwetera mundu ate tigwe mohoro to gwetera mundu ni undu wa makofia
uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ahunjia kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ matũgĩrĩtie kamĩtĩ ya IEBC nĩ gwĩkithia ithurano nini na njĩra ya waragania wodi-inĩ ya Narok taũni. Amwe na ũguo nĩ morĩtie aikari kaunti-inĩ ĩyo mathiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na metheme kwamũrario na mĩthingi ya ũkabira. O ningĩ no makũmithĩtie ngahĩha iria cireyumĩrire icigo-inĩ imwe cia bũrũri makĩenda mahĩtia macio marũngwo mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũtongoretio nĩ Reverend Alex Njuguna wa KAG nĩ matũgĩrĩtie IEBC nĩ gwĩkithia gĩthurano gĩa thayũ na kuga nĩ wega aikari a kaunti ya Narok maikare na thayũ na kuga na kũrĩa kũrarĩ na thĩna nĩ wega thirikari ĩrore nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Tunashukuru ya kwamba hakujatokelezea furugu na zile kidogo ambazo zimetokea. Tunahimiza serikali yetu ni vizuri waweke mikakati tukizingatia ya kwamba mwaka wa 2027 bado hauko mbali. Hivyo kama hapa Narok tumefurahia kwamba baada ya uchaguzi maisha imeendelea, kumekuwa na amani, hakujakuwa na mtafaruku wowote. Oni ugite ni wega thirikari ikorwo ikirita mibango miega nigetha Kenya matikanahitanie mbere na thutha wa githurano. Na tunaomba tafadhali serikali yetu hata ijapo wakati mwingine ni vizuri waweze kuweka mikakati dhabiti itakayo hakikisha ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa, ili hata yule atakayeshindwa akubali ya kwamba ameshindwa kwa njia ya haki na ya ukweli. Na Bishop Daniel Chege akiuga ni wega Kenya makahunjagia thayũ handũ hothe nigetha bũrũri ũgakorwo na thayũ. Atongoria a ndini na atongoria othe a bũrũri wa Kenya twĩtĩkĩre kũhunjia thayũ makĩria gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 2027 tũhunjie ithuothe thayũ, tondũ thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩa bata na thayũ nĩguo twatigĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ ũru twethe kũhunjia ũhoro wa ũkabira harĩa hothe andũ megũtũngana tuhunjie thayũ na tuikare twĩ kĩndũ kĩmwe tutige gũthutũkania andũ na ũkabira. Ngĩripotera mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Ngwatanĩro ya Atarani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩcakaĩte gũcokereria kwa njoi cia thumu gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Moigĩte kaunti ĩyo nĩ ĩmwe ya iria itoretio nĩ ũrogi ũcio ũrĩa wanangĩte na gũthũkangia makiri ma bamĩrĩ matongoretio nĩ mũthikabu John Mwangi. Atarani acio morotete honge cia ũgitĩri cia thirikari nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kundura maitho onjorĩ arĩa maratheremia biacara icio. Oigĩte ona iceceni cia kũrũnga mĩtugo iria mahingũrĩte gũteithĩrĩria arĩa matoretio nĩ njohi icio nĩ ciahingirwo kumana na wagi wa ũteithio wa gĩthirikari. Njohi iria cianyuagwo nĩ aciari aitũ ciarĩ cia igwa na njohi njega mũno, yarĩ ta irio. Njohi iria cirokire rĩu cirokire njohi cia gũthũkia seriously. Number 1 nĩ nakorwo ĩtukanĩtio na ndawa ingĩ cia gũthũkia system ya mwĩrĩ. Njohi nĩ ĩrekĩrwo bangi, njohi nĩ ĩrekĩrwo maũndũ mangĩ, na ĩrekĩrwo bangi number 1 ĩambagĩria gũthũkia kĩongo, ĩkarehe mental problem. Na njohi yathũkia kĩongo kĩa mũndũ rĩ, I am telling you, mũyuthi waku, mwanake waku, mũirĩtu waku arĩmbihavaga ta mũgũrũki. Njohi, bangi, mĩra, indo icio ciothe mũrona tarĩ social and drugs iracoka gũtuĩka ruo rũnene mũno nĩ ũndũ irarehere mũndũ mental problem. Nĩ tũkũria thirikari please teithĩrĩria rehabilitation iria cikuo nĩ ituo kũndũ gwa gũteithĩrĩria community, ona nĩ maheo program na matigekĩrwo a lot of restrictions, tondũ rĩu thirikari ĩngĩtuĩka so strict with rehabilitation iria ikuo itingĩrani na itigũteithia andũ na andũ megũkua twĩroreire, nĩ ũndũ andũ ona twagithia hinya andũ arĩa mena interest iyo na mena passion iyo ya kwambĩrĩria rehabilitation, then they die. Thaa kenda ĩrahĩtũkia kana thaa inyanya ĩrahĩtũkia